Handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Mwiroreri mwende wa mwiroreri mwende wa Ithaga TV o ũndũ ũmwe na mwiroreri mwende wa tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma ngakũnyita ũgeni mũno makĩria oro rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya bũrũri Handũ Warũma ĩrĩa ĩgokagĩra mũthenya wa kiumia kũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ nĩtwakorwo tũkĩrora riboti iria nĩ cia mwanya ciĩkĩrirwo magathĩti-inĩ kiumia kĩu na riboti iria mũno mũno makĩria cirahutia mũndũ kĩũmbe tũgakorwo tũkĩnyitwo ũgeni kwa mũndũ mũciĩ mũndũ ũcio agakorwo e mũgeni witũ agatũthaũrĩra na njĩra ndikĩru tũmaũndũ tũu na agatũhe mawoni make megemainie na ũguo korwo ũgĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wathiĩ harĩa Facebook wambĩrĩrie na Ithaga TV Official ũtuĩke wa gũfollow nĩamu twĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno makĩria twa gũgũcanjamũra na wathiĩ TikTok rĩu kwaca rĩu kũu nĩkuo maũndũ magĩrĩire mũno makĩria nona TikTok ya Ithaga TV ta thiĩ ũkore tũmanagĩ tũrĩa tũthakarĩte kũu ũguo na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na tũkoragwo tũmagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũgĩ nĩamu makwĩraga wĩigithie tĩri-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ wĩna kamũgũnda gaku ĩyo nĩ ĩtagwo long term investment ti iria cia gũthiĩ kũrĩra na okorwo wĩna kĩndũ handũ ũreyũria ũgũthiĩ kũigithia kũ kana ũgũthiĩ kambuni ĩrĩkũ ya mĩgũnda kambuni-inĩ ya AMG Realtors aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555 na ndingĩũkaga ndĩ nyika nĩ tũkoragwo na mwanake nyoko haha ũguo. Ĩni nĩ ngatho mũno Wanja nĩ ũndũ wa kanya kau na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mwanya mũno makĩria ndauga nĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩ ikereka rĩa mbere gũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma handũ igũrũ tũrona werũ wa bũrũri. Ĩni ndikwaria mũno ndĩrenda tũnyitwo ũgeni nĩguo tũmenye haha tũronera werũ tũ igũrũ nĩ ha. Mr Mwangi tũgenete gwake ũmũthĩ ndĩrenda oe kanya kau atwĩre marĩtwa make tũmũmenye atwĩre gũkũ nĩkũ twĩ itũra rĩrĩkũ na agĩtũnyite ũgeni twambĩrĩrie. Karibu sana Mr Mwangi, no ũgeithie mwĩroreri. Asante sana. Mwĩroreri wa Ithaga TV ndagũkaribisha thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Kagece na nĩ kũrĩ makĩnjĩtaga Pastor David. Ndĩkĩrĩ mũhunjia wa ũhoro ũyũ mwega na Ngai nĩahete ngoga njega rĩu ngagĩtuĩka bundi wa maĩ ma kũnyua na ma muoyo. Rĩu mũkĩre karibu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩtagwo Kĩamba kĩa Mũgũga. Gũkũ nĩ kwa mũmbunge witũ wetagwo wa Macukuru thĩinĩ wa Kabete constituency Kĩamba Mũgũga. Ĩni Thengiũ, karibu sana. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Bwana Mwangi nĩ ũndũ wa nginya gũtũnyita ũgeni na mũno makĩria wauga tũtigwĩkĩra tabarĩra handũ thĩ ĩndĩ ũgũtũrehe handũ igũrũ. Nĩguo. No tũtigũgĩkĩra haha tũtigũgĩkĩra haha Tũtigũgĩkĩra tũtigũthiĩ gũkĩra haha twĩna ihenya ũguo. Aya no wega tũkorwo tũkĩingĩra tabarĩra-inĩ ya bũrũri Handũ Warũma mũndũ ũgwĩtwo Gaturu twĩna riboti ta inya ũguo iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na riboti ya mbere nĩ riboti yakorirwo ĩgĩkĩirwo ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa gatatũ ta tarĩki ĩmwe mweri tarĩki 11 mweri ũyũ wa 10 na nĩ riboti ĩkĩgĩmainie na maobitha a borithi gũkorwo magĩpewo kitu kidogo kũrĩa bara-inĩ tũkorwo tũkĩarĩria riboti ĩyo. Exactly. Twarĩkania na kũhũrana na ungumania ũcio kũrĩa bara-inĩ Wanja na mwĩroreri nĩ tũgũcoka tũrore haranio ya Israel na Palestine nĩ ũndũ ũgwatĩtie ngwatĩro tũnua-inĩ twa aingĩ nĩ tũkũmĩthathaũra makĩria. Exactly. Kuma hau ũguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya gatatũ na riboti ya gatatũ ĩgũkorwo ĩ riboti ĩgĩmainie na kũrĩa Murang'a. Gavana wa kũrĩa Murang'a nĩ athundũrĩte ũndũ mwerũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ marĩheagwo 400 o mũthenya. Nĩ ũkũigua riboti ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Exactly. Twauma kaunti ya Murang'a tũtuĩkanie ng'ongo tũthiĩ cukuru-inĩ wa Masinde Muliro kwĩ watho mwerũ ũhetũkĩtio watho wa decency arutwo gũkorwo magĩkĩra nguo citarĩ na ũrathoni nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũkũmũrĩka. Ĩyo nĩ riboti ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno na njĩra nene. Ĩni Haya mwĩroreri wa Ithaga TV na Gaturu wa Njeri ũndũ ũmwe na Mr Mwangi reke tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ riboti iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria na riboti ĩyo ya mũthenya wa gatatũ ga tarĩki 11 ya Daily Nation na page ya kanana ĩkĩrire kauga atĩrĩrĩ your days are numbered. EACC tells bribe loving traffic police. EACC nĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rũkoragwo rũtongoretio nĩ Twalib Mbarak na nĩwe ũkiugĩte rita rĩrĩ atĩ nĩ mehotorete gũkorwo makĩnyita maobitha a borithi arĩa magĩtuĩkĩte a kũrũgama bara na gũkĩoya kitu kidogo na thikũ ici marauga ti kitu kidogo ni kitu kikubwa nĩ amu rĩu ti tũ 50 tũroywo rĩu nĩ ikinyĩte nginya cigakinya ciringi 100. Hihi ona wĩna mahĩtia ona ũtarĩ na mahĩtia, by the way, ta rĩu he handũ ndikũgweta nĩ haha kĩng'ang'a-inĩ, he handũ njũĩ hĩtũkagĩra ũguo, ũgakĩona maabitha a borithi akoragwo etereire Nissan o yothe ĩroka ĩhĩtũkĩte, Nissan oro yothe, bata nĩ ndereba arute kĩ, arute guoko, ona ndararorwo, bata nĩ arute guoko. Rĩu rĩ haha nĩ tarĩ handũ ha kuoera mbeca na nĩkĩo rũhonge rwa EACC rugĩte nĩ rũmanĩte na ũndũ ũyũ, nĩ amu kũrĩ na ũndũ ũrahanĩkire kũrĩa nĩ Machakos. Hena maabitha ana a borithi maraikirio ngono, na Twahibu Mubarak arauga gĩkĩ no kĩambĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩhũra birigiceni guothe, na arauga atĩrĩrĩ, kũrĩ we ũngĩkorwo nĩ wamenya ndũrĩ na mahĩtia, wetio mbia rĩ, hũra mbica tũma kũrĩ borithi, ceceni cia borithi nĩ egũkorwo agĩkinyanĩra. Na ngwĩciria hau nĩho kĩũria kĩnene wanja gĩgũka. Mr Mwangi, kĩrĩma gĩkĩ kĩa ungumania barabara-inĩ rĩ, nĩ ũndũ andũ kaingĩ matendaga kwarĩrĩria, na rũhonge rwa EACC no uga nĩ hĩndĩ rũrabanga kũnina. Nĩ ũrona mũtaratara ũyũ mokĩte naguo ko gũkinyanĩra na kũnina ungumania barabara-inĩ? Rĩu rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũgakĩhutia ĩ ũrĩa tarĩ kuo ĩnoreire ĩ, tondũ ndeto ĩyo nĩ tũrakoretwo nayo ona ithuĩ handũ itekũgweta, na nĩ niĩ hakwa nĩ ndatuire itua rĩu rĩa ũhoro wa traffic police, nĩ ndĩrĩ maembaracaga nĩ tondũ ũrakora ngari ĩragũkua ĩna gĩcicio gĩkuo, no nĩ arona kaba akue ciringi 50 kana 100, no ndangĩra ndereba ũcio nĩ arehia gũtwara ngari ĩna windscreen nguo. So koguo thĩinĩ wake ndarĩ handũ ngoro yake ĩna ĩkuĩte muoyo wa andũ arĩa marakuo. Koguo harĩ we mbeca nĩ cia value gũkĩra mũndũ. Niĩ hakwa nguga mbara ĩyo nĩ kũrũa, na yarutirie gatene tondũ na hĩndĩ ya mĩcũkĩ no tũraririkana ũrĩa twahĩtũkĩire. No thĩna mũnene ona ti ũcio, tondũ corruption ĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro na meciria. Ona mũthigari ũcio ti kwenda gwake, nĩ gwĩkora ekoraga, tondũ rĩu rĩ ona we mwene rĩngĩ atonyire na ihaki, koguo roho wa ihaki nĩ ũrathamaka kuma mũtũrĩre wake, ona no ende kwĩgirĩrĩria no ekore, tondũ nĩ roho ũrathamaka. Koguo nĩ thakame ĩrabatara, ndiũĩ Ngai no agĩtũteithirie mũno, no nĩ thakame ĩrabatarania kweherio ĩrĩa ĩtonyete thĩinĩ wa andũ ngoro na meciria. Ũkoraga mũndũ ndararora kana nĩ mũndũ mũkũrũ, ndararora kana nĩ mwana. He handũ twathire ũguo we tũrathiĩte gatĩna na ngari na matatũ, na tũrerirwo ndagĩka ya mũico, mũthuri ũmwe arerirwo we mũthee wĩke ũguo ĩ, ũkũnje magũrũ ĩ, ũikie mũhuko, tondũ no mũhaka ngari no ikare andũ ana. Na ikanga rĩu rĩrarehe thĩna mũno, na rĩramwĩra mũthee nĩ ũkuma, na tondũ mũtindu mũgwĩka, tondũ na mwathiĩ hatirĩ handũ egũkinya rĩ, egũkinya o borithi, na borithi akinya egũcoka akwĩra atĩrĩ ndakiuma. Mũthuri ũcio nĩ ararakarire mũno na araturwo, aramwĩrire okorwo tũikarare tũrĩ andũ 10 rĩ, marehe othe magũrũ nĩ nguna, no handũ hanyu nĩ kerĩ reke nyume. Arerwo ĩhĩ kĩrĩhe, aramwĩra ũkwenda mbia cigana, ararĩhagwo 80, aramũnengera 100, aramwani ũguo gĩthiĩ. Rĩrĩa aramũnengerire ithuothe no kuma tũraumire, tũramweherera. Haya, Mr Mwangi, yes, kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩ, haugĩte atĩrĩrĩ, Mr Twalib Mbarak, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC, araugire atĩrĩrĩ, Akenya rĩ, atĩ kaba marute mahaki no matigakorwo hihi makĩamũkĩra thitango ya gũkorwo maunĩte mawatho o mothe marĩa Akenya aingĩ, by the way, ona nĩ hakoragwo handĩkĩtwo usikojoe hapa, no ũkona nĩho mũno, no hau handĩkĩtwo ũguo nĩho andũ mareka atĩa. Ũguo Akenya nĩ makoragwo na kĩũndũ kĩu. Ũndũ ũyũ wĩgĩmanie ungumania barabara-inĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũkinyaga handũ nginya ũkatamba nginya ministry-inĩ itiganĩte, makambuni-inĩ, maũndũ-inĩ mothe, mũno mũno bara-inĩ rĩ, kũringana nawe rĩ, mahĩtia makoragwo me mau? Kĩndũ kĩa mbere, he thimũ ya mũgĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka rĩ, ona akamũkwa akahauka kana akarũga. Rĩu rĩ, ũratwarwo igoti-inĩ Magoti na nĩmo marĩa namo makoretwo matarĩ na kĩhoto, tondũ mũthitangwo atuĩkaga mũthitangani, koguo makagarũrĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa uma nakĩo, na kwĩna cases cia mĩthemba ĩyo nyingĩ. So koguo ndarora niĩ hakwa ngona atĩrĩrĩ, mehia makoragwo mekwamba gũthitũra tondũ mũndũ ũrĩa ambire enderio guoya, koguo akona nĩ kaba ahakane eherere, tondũ egũterwo mathaa, aterwo mũthenya na arĩo mbeca. Handũ ha ũguo rĩ, ndakĩrĩo mbeca eherere. Ũguo mahĩtia nĩ ma ndereba na makanga, kana nĩ ma thigari? Mahĩtia nĩ ma thigari, ingĩmacokerire thigari, tondũ o ene nĩo matindĩkagĩrĩria ũhoro ũcio. Ũndũ ũyũ onani wakĩndikĩka ngakona rĩ, handũ ha ũnjũrage rĩ, ithuĩ ti kaba ngĩkwerekererie kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo gĩkue. Rĩu nĩ twĩkoraga gĩkĩro-inĩ kĩu nĩ tondũ wa gũtindĩkwo. Koguo mũthigari nĩ abatiĩ gũkua mũrigo ũcio. Na Mr. Mwangi, rĩu tugĩte kũringana nawe hihi ũrona mahĩtia nĩ ma mwena ũyũ rĩ, na nĩ tuona njĩra iria mambĩkĩte rĩ, kũringana nawe ta mũndũ kĩũmbe, nĩ mũtaratara kana nĩ kĩĩ kĩngĩkwo rĩu ungumania ũthire kaimana, tondũ nĩ ũrakiuga nginya ũndũ ũcio wĩ thakame-inĩ cia andũ aingĩ? Ũhoro wa kĩndũ gũthira biũ, wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo meciria na ngoro citũ icenjie. Niĩ ndĩ mũnini he ũndũ ndarutĩtwo na nĩ ndĩũrĩagĩra, na ciana ciakwa nĩ ngorete ikĩrĩrĩra nginya ndagĩka ĩno. Nĩ ndarutĩtwo ingĩgathiĩ bara ndũngane na ihiga kana mĩigua kana icuba, ngeheria tondũ niĩ mwene nĩ ngũthecwo, of which maitho makwa nĩ makĩona ĩ, na niĩ nĩ ngũkĩagarara ĩ, na ndĩrerwo no niĩ ngũthecwo na nĩ ndakĩona. Koguo ũndũ ũcio nĩ warutaga wĩra. Koguo tũtangĩamba gũtherio thakame ĩno itũ ya meciria na ngoro, kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ ũroka no wa bata, kũmenya ũrĩa ũroka thutha wakwa onake nĩ arabatarania rĩ, kĩu nokĩo kĩngĩnina corruption. No wona tuga atĩ no kũrũa tũkũrũa o kahinda, ũhoro ũthire, ũhoro ũcio ũriganĩre, mũndũ ũngĩ oke acenjie andũ ũngĩ na uge ũcio ona ndaramenyaga ũrĩa aroigaga. Koguo hakwa ingiuga nĩ meciria na ngoro cingĩthera kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakuo nginya kwĩ mũndũ ũrĩa ũroya ihaki, ona ũrĩa ũrakora andũ kũrĩa igoti-inĩ, onake nĩ arabatania gũkorwo ngoro na meciria ciambe ciende bũrũri wao na ciende andũ ao nĩgetha mahote gũteithia bũrũri. Naigua wanja. Ndaigua. Hena thimo ndaiguire kiuga atĩrĩ, it was just a meme, tũgĩthiĩ kuoya mawoni atĩ ũngĩtuĩria Akenya aingĩ makoragwo na brand group C. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa yambagĩrĩria corruption. No no ũcio ti ũhoro wĩkĩre mũkonde, ona ti niĩ ndauga, no nĩ kũringana na ũrĩa Mr. Mwangi auga. Anyway, auga Akenya aingĩ nĩ tũgũbatara ngoro na meciria gũkorwo twehereire ungumania. Ũrĩa tũgwĩka wanja na Mr. Mwangi rĩ, tũgũthiĩ kũrĩ Akenya tũmahe mweke nao matwĩre hihi kana ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthira na kũringana nao nĩ atĩa kũngĩkwo. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma. Njĩtagwo Wambui wa Ngigĩ, ndĩ mũikari wa Kĩambaa Mũgũga na ndĩ wa nyumba kumi na ndĩ wa maendeleo ya wanawake thĩinĩ wa Mũgũga na sub county ngoragwo ndĩ treasurer na ndĩ volunteer councillor wa gũkũ itũra-inĩ. Ũhoro wa mahaki, borithi nĩ cikĩoyaga 50-50 kwa matatũ, tondũ rĩngĩ nake mwene matatũ ndarenda kũigĩrwo abiria hau, nĩ arenda gũgĩthiĩ nĩgetha akue skudi. Nake mũborithi nĩ arakaya mũcara wake nĩ mũnini. Rĩu makinya hau no tũkiugire hihi mũborithi akĩongererwo mũcara nĩgetha agĩtigane na mahaki na corruption ĩgĩthire, tondũ rĩu ĩyo no corruption. Yes, niĩ no njuge mwena wakwa ndanaruta mũno, na ũhoro wakwa nĩ makũnina ũhoro ũcio rĩ, ndirona ũgĩthira. Kĩrĩa mangĩteithia nakĩo no maigire kĩndũ ta ũguo Moses Kuria araugaga, ũcio ararĩ minister wa kĩrĩa wa barabara, araugaga no ige Murkomen no ige tũ CCTV mĩena-inĩ ya bara, hau no ahote kũnyihia, tondũ kwaria ma ona ũngĩgera mabarabara maingĩ marĩa tũgeragĩra. Rĩu ta niĩ biacara ĩrĩa ndutaga nĩ biacara tũrutaga mũno, na kwaria ma ta ithuĩ ta niĩ nĩ hũthagĩra ngiri kũneana o mũthenya barabara ĩrĩa ngeragĩra. Koguo kuo nĩ makũnina ũhoro ũcio rĩ, ndona arĩ hinya okorwo thigari no igũkorwo barabara-inĩ. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Ndung'u, nyina wa twana tũingĩ na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ ndĩ mũikari wa Kamũgũga na nĩ njũkaga thoko gũkũ Kĩambaa, na rĩu thaa ici ndĩ Kĩambaa. Niĩ woni wakwa rĩ, ndionaga magĩka ũru, tondũ wa mbere matirĩ mũcara mũnene, Na rĩu nĩ moya kanyamũ kau kanini rĩ, nĩ marekaga tũthiĩ thoko. Handũ ha gũikara mahinda manene hau tũgirĩtio tũthiĩ ũninage mathaa 2 rĩ, kaba makĩheo ka 50 kau maheagwo ĩ, nawe ũgathiĩ wĩra nao andũ magathiĩ wĩra. Nĩ woni wakwa ingiuga maheagwo. Mũrega, njĩtagwo Kĩrũkũ kana wa Kairigo kuma itũra rĩa Mũgũga, harĩa Kĩambaa. Niĩ ha woni wakwa rĩ, ndirona ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa kwagĩrĩra, nĩ tondũ niĩ njũĩ corruption nĩ inception, nĩ inborn, tũciarĩtwo nayo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnyinyi nĩ ndarutagwo karwĩmbo itamenyaga kũina na gĩthũngũ. Ndoigaga trust and obey handũ ha trust and obey. Ũhoro ũcio nĩ ta wariganĩire macukuru-inĩ ona makanitha-inĩ. Rĩu koguo tũngĩanjia mũtĩ kuma igũrũ rĩ, tũrege kwanjia gĩtina rĩ, ũhoro ũcio ndĩrona ũgĩtuĩka wa kũrĩkĩrĩra wega. Mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ mũnyinyi, twanjie macukuru-inĩ, makanitha-inĩ, ona kũrĩ andũ o ũrĩa tũrania na ciana. Ona ciana citũ tũgĩciarĩria rĩ, rekei tũcionagie atĩ ti itherũ kũna kuoya kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũru. Rĩu mwana ũcio akũra na ũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩgĩaga na magigi ma kuona ndeto ĩyo ĩrĩ njũru. Gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Koguo rĩ, corruption angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmũnina rĩ, to gwĩ thigari tu peke yake, ona kwĩ mũnengerani rĩ, na nĩkĩo ngugĩte hau kabere, eke mũndũ ũcio ũranengerana kĩndũ kĩu akorwo arutĩtwo mbere atĩ gwĩka ũguo nĩ ũru. Nake mũthigari ona atanathiĩ kĩganjo na kũrĩa kũngĩ rĩ, akiuma na kwao gĩcagi-inĩ rĩ, reke akoragwo amenyete kũna atĩ kuoya kĩndũ kĩene ti wega. Macio nĩ mawoni ma Akenya megemainie na riboti ĩyo ĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo kitu kidogo kuma kũrĩ maobitha a borithi, na matikonainie ũndũ wothe na ceceni ya Ithaga TV ona kana amemerekia a Ithaga TV. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ. Riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ yekĩrĩirwo ritũ mũthenya wa kana ga tarĩki 12 mweri ũyũ wa 10, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na Mr Mwangi. Na ũngĩrora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page-inĩ ya mbere biũ biũ biũ, nĩ ũrona handĩkĩtwo how Palestine's Israel war has divided Africa. Mũno mũno makĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ tũkĩrĩ Kenya rĩ, gũtirĩ tũngĩaria ũhoro wĩgĩmainie na mbara icio, tũkorwo tũtekwarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Africa, gĩtarũ kĩa Africa na bũrũri wa Kenya. Na mbara ĩno gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ rĩ, nĩ mbara oho ĩkĩgayanĩtie atongoria ao. Na to Africa by the nginya gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrakora kũrĩ na atongoria arĩa marakorirwo makĩnyita mbaru bũrũri wa Israel, na kũrĩ na atongoria o a gũkũ bũrũri-inĩ makwĩrwo makĩnyita mbaru mwena wa Palestine. Palestine. Na ũngĩrora hau ngathĩti-inĩ tarĩu nĩ ũkuona mabũrũri marĩa ma Africa marĩa manyitĩte mbaru Israel, nĩ ũkuona Zambia, Kenya, Ghana na DRC. Bũrũri wa Uganda by the way aya nĩ ibaitũ, na wa Tanzania kaĩ matiarĩtie ĩ, Nĩ neutral. Mahorerete ũguo, acio nĩ arĩa maugaga we reke marũe, nĩ tũtikwaria ũndũ. Na gũkĩrĩ na mabũrũri marĩa marakĩnyitire mbaru mwena wa Palestine, na acio nĩo aingĩ by the way. Icio nĩcio bũrũri iria nyingĩ. Na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mbara ĩno ti hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, yambĩrĩirie tene, na tondũ ona twĩna mũhunjia ũmũthĩ by the way nĩ egũtwĩra nĩ yambĩrĩirie kũrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngwĩciria wanja nĩ karũgano kena cama mũno, ndirageria kuga cama wa haro ĩno, toguo uga nĩ karũgano kambĩrĩirie Bibilia-inĩ rĩrĩa arĩa merĩirwo bũrũri wa iria na ũkĩ. Hau niho mbara yambĩrĩirie, na nĩ tũgũka he Mr Mwangi, no nĩ ũkũgwetete ũkauga hena atongoria marakorirwo makĩaria, ta principal secretary wa maũndũ ma nanja, mũndũ ũgwĩtwo Korir Sing'oei. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrauga bũrũri wa Kenya kũringana nake ndũngĩ support terrorism, na arageria kuga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, bũrũri wa Israel nĩ kwĩgitĩra ũregitĩra kumana na haro iria makoretwo magĩtũngio. Nĩ twagweta mabũrũri marĩa ta Uganda, Tanzania, Nigeria matioete any of the side, nĩ gũkira makirĩte. Na rĩu ngwĩciria kĩũria kĩnene he Mr Mwangi no atwĩre hihi kũringana nake, no akĩigua mũndũ wĩna mawoni ngũrani, kũringana nake haranio ĩno rĩ, namba ĩmwe andũ marauga kĩhonia, kĩhonia kĩayo nĩ kĩ, na nĩ atĩa kũngĩkwo na bũrũri wa Kenya gũkorwo tumĩrĩte tũkauga andũ amwe marauga nĩ na gũkũ kana Palestine kana Israel nĩ ũndũ mwega? Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai we mwene agonyorire, no tũtiaragia ũhoro wamo. Na maũndũ marĩa Ngai agonyorire rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmarũnga, na maũndũ macio tũtimaragĩrĩria. Koguo maũndũ macio nĩ marĩ ũndũ ũngĩ mangĩkwo mwegega, no we mwene endire maikare me magonyoku. Rĩu mũndũ wa kũrũnga rĩ nĩwe thĩna, tondũ rĩu hatikĩo kĩoneka mũndũ wĩna capacity ĩyo. Na nĩ twĩyũragia ciũria tondũ tũkoria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo, ta rĩu nĩ twaragia ũhoro wa Caitani. Tũtũraga tugaga Caitani nĩ atũgiaga, nĩ aratũthumbũra, nĩ aratũhenereria, nĩ aratũnyamaria, maũndũ ma mĩthemba ĩyo yothe. No tondũ Caitani areka ũguo wothe rĩ, na Ngai augaga no atwendete rĩ, ithe Ngai ndarĩ na capacity ya kũmũraga kana gũkĩmũnina. Nĩwona hau no akonyorete. Rĩu no kũmũcirithia egũthiĩ goti rĩrĩkũ? Palestine na andũ megwĩtwo Israel, bara yao nĩ ya Ngai. Na ona ĩno mararũa no ĩgũtiga na no ĩgũkinya mũico na gũcoke kũgĩa na mbara ĩngĩ ĩthire mambĩrĩrie ĩngĩ, gũcoke kũgĩa o kaũndũ oro kangĩ, tondũ harĩ ũrĩa Ngai we mwene endaga kwĩgocithia. Tũngĩcia atĩ nĩ tũkũnina tũtingĩhota. He mũthuri ũmwe ũkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ wendire gũthiĩ kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa maathani atĩ rĩtikagwe, nawe Ngai abangire rĩgwe, no we arenda rĩtikagwe, na nĩ mona rĩkorwo no niĩ rĩ no kũnyitĩrĩra ingĩanyitĩrĩire, tondũ nĩ ũrakĩona nĩ kũgwa. Rĩrakĩgwa nĩkĩ na nĩ ndĩrona na nĩ ndĩrarĩtĩĩa. No nona mũndũ ũcio macũngĩrĩro kana kĩrĩa kĩarĩkĩrĩirie harĩ mũndũ ũcio aringirwo nĩ ithandũkũ rĩu agĩkua, tondũ nĩ kaũndũ Ngai agonyorete. Maũndũ marĩa Ngai agonyorete gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũngĩrũnga. Koguo mbara nĩ ĩgũthira ĩcoke yambwo rĩngĩ. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Ona na njĩra anyway, tamba ũthiĩ na mbere, nĩ njĩra nditũ. Nĩ ndeto ũranyita na njĩra ya kĩroho. Kĩroho rĩ nĩ ũkũnyita, nĩ ngũkũigĩrĩra moko thutha-inĩ nĩguo ũkorwo ũkĩnyita nĩ atĩa Mr. Mwangi akorwo akiuga. Nginyagia haha tũkinyĩte rĩ, ona gũtuĩka maũndũ megemainie na tharĩka ndũhanĩkaga ta kũu ũguo, na gũtuĩka rĩu mbara ciaku cigĩkoragwo ci nene mũno makĩria, ũndũ atĩ nĩ irakinyĩra nginya mabũrũri ma Afrika. Nginyagia haha tũkinyĩte andũ matanyihĩire 1000 nĩ matete mĩoyo yao. Nĩguo. Na ona kwĩna ĩngĩ gwĩ kũndũ marĩ kũndũ yarĩ party kũrĩa Israel. Nĩguo. Na hihi andũ rĩu makĩrĩ maũndũ-inĩ manyu ngari mũpakĩte kũu ũguo na ũguo party mũrapati, na rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe gĩkundi kĩa Gaza na Hamas makorirwo makĩoya mweke ũcio gũkorwo magĩtharĩkĩra andũ aya na andũ aingĩ mũno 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 magĩkua. Rĩu he nyamũ ciragera kũrĩa rĩera-inĩ ciroka cigwĩrĩire andũ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Hakinyĩte nĩ mbara ta ĩyo rĩ, mũndũ wa kawaida, mũndũ wa kawaida ena uge ũrĩkũ? Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, we wĩ ta Mũkenya, ta rĩu tũheane mũhiano wa Mũkenya, wĩragwo atĩ we nĩwe wĩna mũgambo, ti atongoria mena mũgambo, we nĩwe wĩna mũgambo. Hihi andũ arĩa kũrĩa bũrũri ũcio ta rĩu wa Israel kana Palestine, hihi mena mũgambo mangĩiyũkia kana mangĩaria wĩiguĩke wĩgemainie mbara ici, ona tũkiugaga atĩ mbara ĩno no ya Ngai? Mũgambo menaguo, tondũ nĩ andũ na mena mĩĩrĩ na mena thakame, na ũma nĩ atĩ nĩkĩo gũthondeketwo institutions cia kũhota kũnyitĩrĩra, tondũ nĩho rĩu thirikari ĩbatiĩ kũingĩrĩra. Toguo ĩroiga mũndũ ũmwe agakiuga rĩu ithuĩ nĩ tũrabatania gũ support, ũguo noguo kũrabatarania, tondũ nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ngwendaga kĩrũme wega meciria-inĩ na ngoro-inĩ yaku, tondũ ũhoro ũcio nĩ mwandĩke. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkũririkana, ndiĩ kana waririkana hĩndĩ ĩno ũrĩa arokĩte ũyũ prime minister wa Israel Netanyahu, na na gũkĩgĩa na ka jokes karehire thĩna nginya we mwene akĩyumbũra, tondũ rĩrĩa okire nĩ kwagĩire na jamu nene mũno Nairobi, nginya akĩũrio hĩ kaĩ kumbe mũkoragwo mwĩna ndirĩ gĩthemba gĩkĩ nginya nĩkĩo mwaremetwo nĩ kuma Misiri gũthiĩ Kanani, mũgakua mĩaka 40 handũ ha thikũ 3 nĩ ndirĩ mũiyũrĩtie nginya mararehire ndirĩ Nairobi. So andũ aya rĩ no andũ na no wega, na nĩkĩo kwĩna institutions ici cirabatiĩ gũteithĩrĩria, tondũ rĩu terrorism ndĩngĩgĩ support oro na hanini. No harĩ kaũndũ kau ndĩraria ka Ngai akĩgonyora thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Romans augaga atĩrĩrĩ, atĩ we mwene akĩmomia ngoro na akĩmatua ona ũmũthĩ ũyũ, na akĩmatua ũguo mome ngoro nĩgetha andũ arĩa angĩ mahote kuona nabathi ya gũtonya. Tũngĩmenya na kĩ kĩrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wao, nĩ megũkua, na megũkua na Ngai atigwo arĩ o Ngai na agocwo. Nĩ megũkua na angĩ mahonoke na angĩ matũrie ũira. No ũrĩa Ngai we mwene areka harĩa agonyorire nĩ aregire gũgathiĩ dialogue na mũndũ nĩgetha arũnge. Wanja ngwĩciria he kĩũria tũbatiĩ kũũria. Nĩ arauga ũhoro ũcio ndũngĩario mũno. Kĩrĩkanĩro na Bible na maũndũ ma kĩroho rĩ maugĩte maũndũ mabatiĩ kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩkũ. He kĩndũ rĩngĩ tũragucanĩria na Wanja, no kĩndũ kĩu kĩandĩkĩtwo kuma kĩrĩkanĩro-inĩ, kĩndũ kĩu gĩbatiĩ gũkorwo gĩ gĩa Gaturu wa Njeri. No na Wanja nĩ araigua ndaiganĩire. Tũkĩaria rĩu ũhoro wa ma. Haro ĩno ĩngĩtua nĩ gũthathaũrwo na gũtuĩke gũbatiĩ gũthiĩ. Tũbatiĩ kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩkũ kana kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩa? Rĩu ta rĩu Mũisiraeli rĩ, aroiga haha nĩ haitũ. Nake Mũpalestina arauga haha nĩ haitũ. Ũndũ ona no kũrĩ geographical maps. Koguo ona korwo thĩ ng'ima no ingĩrĩre ũhoro ũyũ no ũhote kũmenya nũ ũraria ma na nũ ũrahenania. No kĩrĩkanĩro o harĩa mapu icio ciatemetwo oro tene rĩ, Mũisiraeli aronekana nĩwe mũkore. Nĩ hake na njĩra nguhĩ. Nĩ hake. Nake ũrĩa nake arauga atĩrĩrĩ nĩ hake. Rĩu nona koguo rĩu rĩ, na tondũ nĩ kũrĩ na geographical maps cingĩhota gũtarĩria no kĩo kĩhoto kĩrĩa kĩngĩonekana. No tondũ andũ aya erĩ nĩ omie ngoro, na hau nĩndĩrenda ndũkaume mũno, tondũ erĩ nĩ omie ngoro, no nginya mambe matuthũrane, no nginya mambe maringane, nginya ene anene ao metĩkĩre mone andũ akwa nĩ makua mũno. Tondũ kĩũndũ kĩu Ngai nĩwe wĩkĩrĩte kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wao. Ndiĩ kana ndacokia na njĩra kana ndagũte rĩngĩ. Nĩ wacokia na njĩra njega. Tũgwĩka Mr. Mwangi rĩ, no moko ngũmũigĩrĩra. Njoke rĩu ndĩmarĩrie ciugo iria ciagĩrĩire cia kĩrĩkanĩro nĩguo anyite wega. Nĩguo akĩiyũkie roho. Ona wona gĩũthiũ gĩakwa gĩtarĩ gĩtheũku nĩ ũritũ wa ndeto ĩyo. Na tondũ tũigua tũrĩ ona mũkondo wa ĩno ĩthire na tũthi na mbere rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩmũrĩka. Wanja tũtware ikereka rĩrĩa rĩ mbere. Yes, reke ndĩmũtware ikereka rĩu rĩngĩ. We na mwĩroreri wa witũ wa Ithaga TV. Riboti ĩyo ĩngĩ nĩ riboti ĩgemainie na kũrĩa kaunti ya Murang'a. Hi anga andũ a Murang'a nĩ makoragwo magwĩrĩire we. Tũkoragwo twĩ mbere. Oh, sorry. Ndĩraririkana wĩ wa Murang'a. Ndũgagĩtĩre haha. Ndo Murang'a no wega atĩ ndũikaraga kuo. Nyinũkaga kuo. Kaunti ya Murang'a ngwĩciria tuge nĩ ĩgwĩrĩire na atongoria. By the way, kaunti ya Murang'a niĩ haha kwa no njuge ndĩna ũrũme mũiganu mũno makĩria atĩ nĩ mũgwĩrĩire mũno gũkorwo mwĩna atongoria maramũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ amu warora ta rĩu gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata, na warora mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro o wa kũrĩa Kandara Murang'a, nĩ ũrakora andũ acio nĩ amwe a arĩa marĩ igweta mũno makĩria gũkorwo makĩruta wĩra na magĩtigĩrĩra atĩ andũ kana aikari a kũu nĩ makorwo magĩteithĩka. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata rĩ, nĩ ũkĩte na ũndũ mwerũ. Na ũndũ ũyũ mwerũ rĩ, tondũ wambĩtie kaunti ya Murang'a na nĩ arakora akĩũria atongoria aya angĩ mahĩmbĩrie ũndũ ũcio wake. Nĩ athondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 4,000 kuma kaunti ya Murang'a arĩa mekwambia kũheo mawĩra magũkorwo magĩgĩtheria mĩtaro na ũguo no tara yarĩ kuo Kazi Mtaani ĩkĩhetwo rĩtwa, maũndũ mathere na marĩrĩhagwo 400 o mũthenya. Ĩndĩ harĩ 400 100 rĩu rĩmwe o hwaĩ-inĩ rĩgatũmwo kũrĩ mũciari arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ makorwo makĩrũmbũiya atĩa o ũguo kwagĩrĩire ũhoro ũyũ wega. Nĩ amu ona thutha ũcio makĩrĩkia rĩ, matikũrekererio ta maka no megũteithĩka. Matikũrekererio Wanja thutha wa gũkorwo matwarĩtwo kamũtaratara-inĩ kau ka mĩeri 3 o mũthenya 300 100 he mũciari, nĩ megũcoka matwarwo thukuru ici cia TVET na merute kothi cia moko, na thutha-inĩ mathoma makigraduate rĩ, o mwana aheo kĩndũ kĩndũ tũreta seed capital 15,000 cia gwĩteithĩrĩria. Na ngwĩciria Mr. Mwangi rĩu no atwĩre na njĩra ndikĩru we ta mũikari makĩria wa gũkũ. Hihi no igua mũbango ũcio wa Kang'ata na maranyitanĩte na minister wa mathako na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ Ababu na Mwamba nĩwe ũrarugũririe mũtaratara ũcio. Nĩ ta mĩtaratara ya Kazi Mtaani na kaingĩ nĩ tuonire kũingĩ nĩ ta ĩkomete Murang'a nĩ kuo ĩrokĩra. Nĩ ũrona mũtaratara ũcio gũkorwo na ũguni makĩria he mbeũ njĩthĩ, na hihi bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyũkia makinya ta mau na mũno ta kaunti ya Kiambu? Niĩ akorwo he ũndũ ũrangenia mũndũ wĩtwo Gaturu nĩ ũcio. Tondũ niĩ mwene nĩ hĩtũkĩire maũndũ. Na tũraria ũhoro ũcio wa Murang'a. Na ndĩ ta mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩambaa he maũndũ ngorete. Na ũgakoraga kũhe mũndũ kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kwega tondũ mũndũ ũcio nĩ ekũhũna ndagĩka ĩyo. No rũciũ rwake rĩ, Rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ. Koguo nĩ ũbatiĩ gwĩka mũndũ ũcio kaũndũ gakĩrĩte ũmũthĩ. He handũ thoma maandĩko maugaga atĩ Petero na Johana magĩgĩthiĩ kũhoya, no kwa mũtino rĩ, tondũ ti mũnyaka, kwa mũtino magĩtonya hekarũ-inĩ rĩ, magĩkora mũndũ wĩ haha ũrahoya thendi. So thĩinĩ wake meciria make mothe nĩ mbeca endaga, no e gĩkĩro-inĩ kĩu rĩ, o mamwĩrire ithuĩ tũtirĩ mbeca. Niĩ na nyonaga hau nĩ mahĩtire tondũ nĩ maririe maheni, tondũ moigire matirĩ mbia. Na andũ aya nĩ Ayahudi na mauga na mathiĩ kanitha, na ndũngĩatonyire nyũmba ya Ngai ũtarĩ kĩndũ gĩa kũhotha. Ĩ ndona nĩ mahenanirie, tondũ mamwĩrire ithuĩ ta tũrore, ithuĩ tũtirĩ betha na thahabu tũtirĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũhe. So ngarora ngona, ngethomithia ngona atĩrĩrĩ, gũteithia mũndũ ti irio cia nda, nĩ kũmũ empower nĩgetha mũndũ ũcio rũciũ rwake rwagĩrĩre gũkĩra ũmũthĩ. Tondũ mũthĩ nĩ agĩa na mũnyaka wa kũgomana nawe, no rũciũ ndũgakorwo ho, koguo nĩ akenda kwĩrũgamĩrĩra. Na andũ a Murang'a mena mũnyaka mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marurumũkĩrio ũhoro ũcio wa magana macio matatũ, no cionekane ciĩ nyinyi, no nĩ nyingĩ mũno. Nĩ mbeca nyingĩ mũno, magana matatũ mũndũ anengerwo ebange kana onio ũrĩa egwĩka, nĩ njega mũno. Rĩa kana nĩ I mean rĩa kerĩ nĩ igana rĩu rĩmwe rĩkanengerwo mũciari. Mũciari rĩrĩa arĩa igana riumĩte thigino-inĩ ya mwana wake, nĩ kũrathima arathimaga mwana ũcio. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathondekete platform ya kũrathimithia ciana kũrĩ aciari. Tondũ rĩrĩa wathiĩ wandĩkithia mũciari, na kũrĩ mwana nginya ona ũtainũkaga ona ũtathiaga kũrora mũciari kana ũtamũheaga kĩndũ. Koguo igana rĩrĩa rĩrĩa rĩoywo kĩa hinya rĩanengerwo mũciari, kĩrathimo gĩkuma mũciari akĩendaga na atekwenda arathime mwana ũrĩa. Koguo ũndũ ũyũ nĩ mwega mũno, na nĩ platform nini ndĩrutĩte gũkũ itũũra rĩrĩ. Na by the way ndĩna program nyanjĩtie, na ĩrahutia athuri, ĩrahutia athuri na anake, tondũ mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehanda wega na arũgama, gĩkũyũ kiugaga mũthuri angĩigĩrĩra ngo na matimũ makũmbĩ-inĩ, mũciĩ ũcio nĩ kũra ũraga. Ũguo rĩu niĩ ndĩramatha, ndĩramera wega rĩu twĩke atĩrĩrĩ, tũrute matimũ na ngo ikũmbĩ, tũcihande mũrango-inĩ kana ũkĩnyite wega, nĩgetha ũrũe mbara ĩyo, nĩgetha ũnyitĩrĩre gwaku. Na nĩ ngorete thĩna ũrĩa athuri acio marĩ naguo na mabataro marĩa menamo, matirabatara mbeca, marabatara kũheo kahinya na kũriũkio ngoro na mwĩcirĩrie na mũtaũkĩre na muonere wa maũndũ, mũndũ ũcio akũre. Ta rĩu kuma harĩa ndambĩrĩirie so far, ndĩna andũ 7 matigĩte njohi, matarithiĩte rehabilitation center. Nĩ kwaria tu mũkaranĩria, ũkamũhe kiugo kĩna hinya, ũgacoka ũkamwĩra tondũ ndirĩ na igana, tondũ ũrĩa kwendaga igana athiĩ akanyue rĩ, na tũtangĩka ũndũ mũna. Mũndũ ũcio akauga, we no mea rĩu we mũtwĩraga, mũgacoka mũgathiĩ, agakĩaria karwario keho, no mũndũ ũcio ũgakora nĩ okĩrire. Ũguo Murang'a mena mũnyaka, na nĩ program njega. Kĩa mũico rĩ, he mwaria augĩte atĩrĩrĩ, ingĩthua ndongoria itikinyagĩra nyeki, no cingĩaga gũthua ndongoria, ũguo nĩ kuga nĩ ikinyagĩra nyeki. Platform ĩyo marĩirwo nĩ njega, nĩ kũmakinya nyeki-inĩ ĩrĩa marabatarania kũrĩa. Aya, Mr. Mwangi wakorwo kiuga atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu athuri ĩrĩa ũteretangĩte na warie nĩ aciari ĩ, aingĩ ao ona ti mbeca marabatara, nĩ kwaranĩria. Nĩ kwaranĩria kũu. Wathiĩ gũkũ kaunti ya Murang'a rĩ, mũbango ũyũ rĩ, ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni itanyihĩire mirioni 115. Mirioni 115. Icio cikũhũthĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbeca ici rĩ, wa mbere kĩũria kĩa mbere, ũgwĩciria nĩ kĩ magavana ta rĩu Irũngũ Kang'ata ndigwĩciria nĩ mbeca arutĩte mũhuko wake. Aca. Nĩ mbeca iteithĩtio nĩ thirikari. Nĩ kĩ magavana aya angĩ matareka ũguo? Na kĩũria gĩa kerĩ kĩnyitanĩtie na kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ, ti aciari othe magũbatara mbeca ici. Ta rĩu kwa mũhiano, nĩ kĩhũthũ mũno korwo nĩwe nĩ watũmĩrwo igana rĩu, mwana waku nĩ athire aruta wĩra, anengerwo matatũ, watũmĩrwo igana. Korwo nĩwe wĩ ta mũciari na kũringana nawe rĩ, ũngĩra mũciari igana rĩu akorwo agĩka atĩa narĩo? Angĩkorwo mwĩcirĩrie wa ũrĩa ũramũtongoria ndũrĩ handũ werekanĩire na ũndũ ũrĩa ũrateithia mbeũ njĩthĩ rĩ, rĩu hau nĩ tweterere kũgwa kwanyu, hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. No wakorwo nĩ ekũbanga, rĩu no megũgĩũkĩra. Koguo haha hara depend na we wĩ gavana rĩ, ngoro ĩrĩa ũhetwo rĩ, nĩ ya gũteithia ĩ kana nĩ ya kũnũha. Ĩĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau nĩgetha acokerere indo ciake irie. Koguo ndarĩ handũ ena bata na mũndũ, we ena bata na mũtũrĩre wake na nyũmba yake. So koguo hau Ngai aiguĩre tha mũno arĩa ma governors mategũkorwo magĩkĩhũthĩra kanya kau ga gũteithia andũ arĩa anyinyi kana gũkorwo agĩtiga kĩndũ auma wathani-inĩ atĩ gũkagĩa mũndũ ũkoigaga ng'ania nĩ andeithirie, ng'ania nĩ andũgamĩrĩire. Kĩũria kĩu kĩngĩ Wanja, ngwĩciria he kĩndũ tũbatiĩ kũmenya gĩtagwo kĩrathimo. Na niĩ ndĩrutĩte na niĩ mwene ciana ciakwa. Ndĩ mwana ũmwe wanjĩrire niĩ ndĩrenda gũthiĩ na ndĩrenda gũthiĩ kwĩikaria. Ngĩmwĩkĩra mathabu ngĩrigwo aumie ũguo. Ngĩmwĩra ũgwĩka ũguo akwenda gũthiĩ rĩ, ndehera kanyamũ ndĩe ngũrathime. Angĩkorwo we wona no ũthiĩ. In fact ndarĩ mbia no niĩ hang'irie akĩndehera kanyamũ. Ngĩikara thĩ ngĩrĩa kanyama wega ũguo na mũtumia wakwa nake ngĩmũnengera gake nake agĩkenio ũguo. Na tũrĩa tũngĩ ngĩthiĩ ngĩka ũrĩa ndekire. Na rĩrĩa ndamwĩrire niĩ nĩndakũrathima na thiĩ, ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria Ngai nake okĩte o akĩmũtũgĩragia o akĩmwambararagia. Nĩkĩ ndamũheire? Ndirĩ kĩndũ ndacokire mũhuko. Niĩ nĩ kũrĩa ndarĩire indo iria cirĩ ciake ngĩmũrathima agĩtherema. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũciari ndũngĩhota kũrathima mwana rĩ, we nĩ wetereire mwana ũcio agoka agũkore hĩndĩ ĩngĩ na kaũndũ ka mũthemba ũngĩ. Koguo igana rĩrĩa nĩ rĩa bata mũno tondũ rĩkũrathima mwana ũrĩa kĩa hinya. Na kũrathima nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũma maũndũ marĩa mothe marũgamaga njĩra-inĩ ya mũndũ rĩu nĩgetha agĩe na mũtũrĩre mwega. Nĩ ndereti njega mũno makĩria na rĩu tũgũthiĩ tũhe mweke mũkenya mũno makĩria na mbeũ njĩthĩ atwĩre we kana akiuma mũciĩ nĩ arathimirwo kana nĩ atigĩire mũciari kĩndũ. Tũgĩcokereria Wanja rĩ, tũrorete ikĩreka rĩa kũinĩkĩrĩria. No ĩndĩ mbere ndaya twamũkĩre mawoni megĩmainie na mũbango ũyũ wa gũteithia ayuthi makĩria ma 4,000 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Niĩ hau ingĩkenera mũno nĩ Kang'ata, aretwo Kang'ata. Kang'ata ũcio na ingiuga moke gũkũ Kiambu nakuo moe ciana nĩ tondũ ciana citũ no kũgũa mĩtaro, kũnyua njohi na ta ithuĩ aciari twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ kũũria tũkoimĩrĩra kũ. Rĩu igana rĩu watũmĩrwo rĩ, mũciari atũmĩrwo rĩ, agakĩrathima na akona atĩrĩrĩ ti itherũ rĩ nĩ aciarie na hĩndĩ ĩrĩa angĩkĩrĩo kana age cia gũthiĩ tigiti rĩ, kagana kau ũkuoya ũmũnengere athiĩ wĩra. Rĩu niĩ ingĩkiuga woni ũcio nĩ mwega ona gũkũ gwitũ Kĩmani wa Matangi rĩ, angĩruta kawĩra ta kau rĩ, atũnyihanyihĩria ciana ici irathiĩ mĩtaro tondũ irokagĩra rũcinĩ ta rĩu ithiaga handũ hena hau mathiaga makahingĩrwo na kuburi. Rĩrĩa marĩrĩo rĩ, tũgĩthiĩ thoko rĩ, tũkoraga hau ona ndangĩkũmenya arathiĩ agĩtũgũgaga agĩtũgũgaga. Niĩ ingiuga monerwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Nĩndamũgeithia andũ a Ithaga TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eliud Njogu, ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩambaa Mũgũga. Ta thoko ĩno mũrona haha nĩ tũgeretie kũrũa nayo mũno twĩ yuthi na nĩ twagĩte mawĩra. Na he pastor witũ, Pastor David Kageche, nĩ ageretie gũtũteithia mũno no tũtirĩ tũrona ũteithio mũiganu. Please, angĩkorwo nĩ ta Mr wa macukuru nĩ oke atũteithie atũhe thoko ĩno, no okorwo nĩ ngũrũwe gũtũgũrĩra atũigĩre, nĩ twĩhotaga gũbindi ngũrũwe citũ. Na angĩka ũguo nĩ tũgũkena ithuĩ ayuthi a Kĩamba. Niĩ no nyende mũno mwena ũyũ wa Kĩamba no mateithie mũno mwena ũyũ tũikĩra wa Kĩamba tondũ mawĩra nĩ magire. Mangĩea anake aitũ wĩra rĩ, no makorwo magĩteithia mũno tondũ ona ũici nĩ ũgũthira. Tondũ andũ aingĩ rĩu rĩrĩa ũgĩthiĩ ta harĩa Kĩamba stage nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ ma idlers, matirĩ na mawĩra. Koguo rĩrĩa thirikari yatuoera andũ aya na gũtuĩke nĩ kũmahe kĩndũ kĩnini kĩrĩa kĩngĩmamaigire rĩ, yes nĩ ndĩrona nĩ magwĩka maũndũ mega. Ndamũgeithia andũ a Ithaga TV, niĩ nyumĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mũgũga Kĩamba, na njĩtagwo David Ndung'u Nyokabi kana Ĩrũ. Niĩ ingĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũhoro ta ũcio tondũ nĩ mwega na nĩ ũhoro ũtarĩ na ũru tondũ ona mũciari akĩona igana rĩu rĩ, ona niĩ no ndĩrateithĩka atĩa. O hau no tũrie ta Mr Gĩthua wa macukuru twĩ ta yuthi ĩno ya Kĩamba, mawĩra marĩa angĩtuonera me gũkũ nĩ maingĩ, no tũhote nginya gũtũgũta gũkũ ũguo kũraikara barabara ta ici ũguo, o wĩra ũrĩa ĩnĩ Bata gũkũ ka taũni ũguo tũgakorwo tũreka atĩa, tũkũruta wĩra ta ũcio. Ũrĩa Kang'eta areka ĩ nĩ wega mũno, na no twende ithuĩ ta youth ĩ, tondũ gũkũ thaa ici gũtirĩ wĩra, na kĩndũ tũreka ĩ no gũikara o ũguo twĩ idle, tũracaria wĩra na tũtirona. Na kĩndũ tũroya ĩ ta gavana witũ wa macukuru ĩ atũteithie mũno, na atwoe ta youth tuone tũwĩra, na atũteithie mũno, no tũkene. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ rĩrĩa kwarĩ na kazi mitaani, ciana icio itiagiaga aciari mekũrĩa kĩ, na okorwo nĩ security nĩ yakoragwo ĩ njega, tondũ mwanake ũcio agĩtinda wĩra ndangĩkuohia akũrute thimũ mũhuko kana akũrute kĩrĩa wĩnakĩo. Koguo nĩ ũndũ mwega korwo no ũthiũrũke kauntĩ citũ ciothe, tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhanĩte ta ĩrekereirio, na korwo no ĩheo wĩra ũguo Kang'ata aragĩka, ona gũkũ gwĩkwo ũguo no tuone arĩ wega mbeũ njĩthĩ ĩgĩkorwo ĩna kĩndũ mũhuko, tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ yahanire ona mwana e university ona athoma mũno na mũciari etungumanie, thutha wa gũthoma maragĩũka gũikara oro gũkũ, maikarania makona matirĩ na bata wa thĩ. Nĩ wacio ta rĩu nyuma gũthika mwanake ũrerutire muoyo areyũraga, tondũ matirĩ na future ya rũciũ, nĩ makinyĩte mũico. Mbeũ njĩthĩ mena thĩna mũingĩ mũno. Mwiroreri wa Ithaga TV, macio nĩ mawoni ma akenya megemainie na mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndiĩ tũgũgĩthamĩra Murang'a na andũ othe magĩthamĩre Murang'a, kana magavana yangĩ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũtaratara ũcio, kũhĩmbĩria mũtaratara ũcio nĩguo mbeũ njĩthĩ makorwo magĩteithĩka, o ũndũ ũmwe na aciari ao, ona arĩa mũndũ agĩtinda mũciĩ atarĩ na wĩra, mũciari agatũmĩrwo kanyamũ kanini. Tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ya mũico, na riboti ya mũico nĩ riboti ĩkĩrirwo mũthenya wa gatano gatarĩki 13 mweri ũyũ wa 10, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na Mr Mwangi. Na kũrĩa Masinde Muliro University rĩ, na ngwĩciria niĩ hakwa ti rita rĩa mbere ndakorwo ngĩigua ũndũ ũyũ, ndanawĩigua na thukuru ingĩ. University cigĩũka na mawatho mao merũ, makauga atĩ rĩu kumagia ũmũthĩ arutwo matigekĩrage kĩndũ kĩna, mũirĩtu ndũgekĩrage nguo ĩtakĩrĩte maru. Ona nĩ ngĩingĩra university nĩ harĩ na mawatho macio mandĩkĩtwo kĩnyamũ-inĩ kĩu ũguo, na waingĩra cukuru ũgakora aya kaĩ mekaga ũũ ũngĩ kana gũthiaga atĩa. Na cukuru wa Masinde Muliro University nĩ wakorirwo ũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ, wa mbere gũtirĩ gwĩkĩra nona Crocs, nĩ Crocs? Crocs nĩ matari. Matari macio ma plastiki, gũtirĩ gũthiĩ cukuru na taritari, airĩtu gũtirĩ kĩrĩa gwĩkĩra mĩbuto mĩtarũku, ũndũ ũmwe na anake, na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Wanjana nĩ ũhoro tumũrĩte ndereti hiũ mũno, tondũ ona wanake mareirwo gũtirĩ gũcagi. Nĩ gũtigĩrĩra maũndũ macio atĩ nĩ makinyanĩra. Na rĩu watho ũrĩa mũhiũ kũu to kuga, maraugirie kuma na harĩa maugĩra ũguo, gũtirĩ mũrutwo gwĩtĩkĩrio kũingĩra cukuru nginya mĩbuto ũragenda, onakorwo nĩ mũbuto wa jeans ta ũyũ wakwa, ndũgakorwo wĩ mũtarũku handũ. Rĩu nĩ maũndũ matũmĩte nginya student leaders makaria, na students arĩa rĩngĩ maikarĩte kũu mĩaka ta 3, amwe makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũraigua ta tũrahinyĩrĩrio, tondũ maũndũ ma thĩ nĩ marathiĩ macenjetie. No anyita hatirĩ na ũru wĩho ĩ mũndũ gwĩkĩra tari, tondũ no arĩthoma na no ingĩ no ũyũ ũkahetũka. Na arathoma na matũ, na maitho. No angĩ magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũteithia kweheria maũndũ maingĩ, gũtirĩ airĩtu gwĩkĩra nguo nguhĩ and such. Na rĩu ngwĩciria Mr Mwangi ona nĩ kenya kega mũno atũhe kũringana rĩngĩ we ta mũciari na ta mũtungatĩri. Ũhoro ũyũ wa Masinde Muliro gũkorwo makiuga no mũhaka andũ mekĩre ũrĩa gũbatiĩ, nĩ ũhoro ũkũnyita mbaru na nĩ ũrona kame mwerekera-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ona nĩ acerere ũhoro ũcio mabatiĩ kwaria tene. Ũyũ student rĩ, arenda agatuĩka mwarimũ, mũrutani, mũtongoria, mũnene, na ararutwo maũndũ marĩa we nake akarutana, aragaithĩrio kĩrĩa akagaithanĩria. So angĩkorwo etĩkĩrio aikare o ũrĩa ekwenda rĩ, koguo nake agetĩkĩria arĩa akaruta gũikaraga o ũrĩa mekwenda. Kũngĩaga watho gũtirĩ ona nginya ũkũria nginya ũthii wa na mbere ndũngĩonekana. Nĩ mabatiĩ moe makinya marĩa magĩrĩire ma kũgiria maũndũ mamwe, tondũ maũndũ mamwe nĩ matũmaga mũndũ nginya acoke na thutha. No rĩrĩa wekĩrirwo watho nĩ ta kũ-ignite, ĩtagwo atĩa, kũriũkia, kũrurumia, nĩ ta kũrurumia mwĩcirĩrie wa mũndũ ũcio, amenye ndĩ rungu rwa, koguo ndigwĩka ũrĩa ndĩrenda niĩ, no ngwĩka ũrĩa ndĩrerwo. Koguo ararutwo kĩndũ gĩtagwo gwathĩka, na angĩkorwo ndũngĩruta student gwathĩka rĩ, wamũruta kĩ? Ũguo gwathĩka To rĩrĩa ũngĩrwo uma haha teng'era harĩa coka, aa ona mĩkĩre ona mĩhumbĩre. Nĩ twanona na tũkaigua he bũrũri ndiĩ kana wa China, nĩ bũrũri wa China ũraririe ũraugĩte atĩ nĩ me kũ restructure dressing code, gũkorwo kwĩna restrictions kũndũ kũna na kũna, atĩ ũngĩtonya ta rĩu tuge ta rĩu nĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũrĩ na itheramu, na he hĩndĩ gwatuĩkĩte nyamũ ĩno ĩtagwo hijab. Ĩtagwo hijab. He hĩndĩ yarehete thĩna, gwatuĩkĩte atĩ ũngĩnyitwo ũtarĩ anga ũgũtwarwo njera, kaũndũ ka mũthemba ũcio. So sometimes mwana nĩ arabatarania kũrũngwo, na kũrũngwo to rũthanju, nĩ nginya kũrestrictwo maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa rũciũ rwake. Hatirĩ mũciari ũramena mwana, aca, no nĩ kũrũngwo. Mũndũ ũyũ nĩ ekĩra mũbuto mũtarũku, mũndũ ũcio ndaraguũria ũhoro wa mũndũ mũkinyanĩru ũngĩaria kiugo kĩkinyĩte kana kiugo kĩngĩiguĩka. He ngari yatũraga Kangemi hĩndĩ ĩmwe yetagwo One and Ton, yandĩkĩtwo ĩgacorwo mũndũ nĩ ehumbĩte biũ no nĩ mũtarũkĩre, koguo ndarĩkagia rĩthi. Koguo student ũyũ no agĩre na agĩtuĩke nĩegũthoma na nĩ mũthomu mũndũ mũgĩ, no hau ũhoro wa mwĩhumbĩre ndarĩ mũndũ aratuĩka ithe wa mũndũ. Gũtuĩka mũciari na gũtuĩka ithe wa mũndũ nĩ kwĩiga nginya mwĩhumbĩre, nginya mũikarĩre, nginya mwarĩrie. Koguo kũrũngwo kwao makerwo matigekĩrwo crocs. Crocs ona itirĩ na thĩna haca, no mararũngwo nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Kũgirio mĩbuto ĩyo maragirio ndĩrĩ na thĩna aca, no nĩ maragirio rũciũ rwao. Atĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ kana institution ĩno rĩ, ndũrabatarania kwĩhumba atĩa. Rĩu ũrenda kũnjĩra twĩtĩkĩrie na Wanja nĩ egũkĩnjĩtĩkĩria tu na heke gĩtĩo mũno. O rĩu nginya maragĩthiĩ njaga na matiraigua thĩna. Ũratũra kora mũndũ na stocking. So ũgũkora university ĩyo andũ marathiĩ na stockings. Mũmbĩre ũrĩa Ngai atũmbĩte naguo rĩ, hey, by the way, ndiũĩ kana nĩ mũĩ kana nĩ mũrĩ mweciria, nĩ Ngai nĩ mũndũrũme kana Ngai nĩ mũthuri? Tũhũthĩre kiugo kĩu, Ngai nĩ mũthuri. Na tiga nĩ harĩa gĩtendaga kwario mũno na ũrikĩru, niĩ nĩ ndĩkĩaragia deeper than that. Ngai akĩigua nĩ mũthuri na akiuga mũrũwe Jesu Kristo atĩ nĩ aroka kũhikania. Ngai nĩ kuga nĩ ahikanĩtie mbere. Kana ndagũte hau. Haya, ta rĩu kũringana na ũguo generation ciũkĩte rĩ, ciũkĩte igĩcenjagia. Ta rĩu nĩ ũkoraga mĩaka ya tene, niĩ ngĩrora mbica ya cũcũ na maitũ ĩrĩa cio nyonaga, mekĩraga tũnyamũ tũrakinya haha, nyamũ tũkuhĩ mũno, nyanya cia hĩndĩ nĩ ciarĩ black and white. Rĩu thaa ici wonaga mbica yumĩte black and white. Hĩndĩ ĩyo makoragwo na macuĩrĩ ma buro, tũkuo tũkuhĩ na maũndũ ta macio. Maũndũ magĩũka macenjetie, rĩu cigĩtuĩka nĩ cirakũhutia kũrĩa thĩ. Rĩu ningĩ rĩu nĩ tũcokete harĩa ũguo hakuhĩ na to extent nginya gũthiĩ totally. Nĩ culture ĩcenjetie oho, maũndũ ma na kũrĩa western magakorwo magĩka atĩa, magĩtũnyita twĩ ta Africa. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ ũkuona ta tarĩ ithuĩ hihi tũhingĩte meciria tũkauga atĩrĩrĩ, ĩhi tũtige gũkĩra haha, yet meciria-inĩ rĩ no tũkĩre? Kũringana nawe. He kĩndũ iria, he ũndũ ũngiaga na ũthĩnagia na nĩ mũhũthũ mũno na ũngiagĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ rĩ, we wĩ mũndũ rĩ, ũiguaga ũguo wĩkaga nĩ kwagĩrĩire kana nĩ kũbatiĩ? Ta rĩu o rĩ o magĩkĩra ũguo maiguaga me sawa. Maiguaga maiganĩire. Ona harĩ nginya mũirĩtu ũngĩ, tondũ nĩ ngĩkoragwo nao kanitha-inĩ ũguo, ũgakĩarangia nao ũgakĩigua ũrĩa maria na macokagia, ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩ, niĩ itakĩrĩ na thĩna. Ndĩ sawa. Ti sawa. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩ we nĩ ũmwĩciragia? Are you your brother's keeper? We nĩ ũroraga ũcio ũngĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ ũroraga ũcio ũngĩ rĩ, no nginya wĩrore ũrĩa we wĩkĩraga na ũrĩa ũikaraga. Nĩ humbĩre ĩkũ niĩ ndikĩũĩ harĩa we wagĩkũrire aciari hau ĩ. Niĩ ngorete nguo ĩgĩkĩrwo we ĩho ĩ mwĩhumbĩre warĩ mwega biũ, decency, ona ti atĩ nĩ ndaihu, no nĩ nguo ĩna gĩtĩo atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ araigua e sawa. Thĩinĩ wa mũmbĩre wa Ngai nĩ ombire mũndũrũme na mũtumia mena ngũrani, na mũndũrũme akĩheo kĩndũ gĩtagwo creation, tondũ Ngai arĩkia kũmba thĩ na igũrũ oigire ũmbi wothe akĩũiga moko-inĩ ma mũthuri, akĩrwo ke. Na rĩrĩa mũthuri hingo ciothe ona kĩndũ arugaga karũgano hau na hau. Koguo mwĩhumbĩre wa airĩtu, atumia, andũ anja, rĩrĩa mũthuri ona arugaga hau. Rĩu ona tũtingĩgĩciraga macira mangĩ ta ma rape ĩ. Korwo hihi atumia no magĩtige gũkorwo magĩtwenderia meciria ma gwĩciria. Nona wangora ndĩ idle na ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ũcoke hahĩtũkire ũguo mũndũ wĩna mwĩhumbĩre ũkĩrĩte njano, nĩ wanjĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wakwa gĩa gwĩciria. Kaũndũ kau rĩ karaguũria we ũrekĩra rĩ, you are not your brother's keeper. No kipe ũndũ akiminya na hinya. Rĩu ũrĩa tũgwĩka wanja rĩ, ũhoro ũcio nĩ mũrikĩru, na ngwĩciria thutha-inĩ ũyũ nĩ tũgwetha mũtungatĩri. Nĩ ndaigua ena ũhoro mũrikĩru mũno makĩria. Reke tũthiĩ kũrĩ Akenya nao matwĩre atĩrĩrĩ, ikinya rĩrĩ kana nĩ megwĩtĩkania narĩo, na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩo mahutĩtio na njĩra ndikĩru. Tũigue ũrĩa mekuga, kana andũ mabatiĩ kwĩhumba ũrĩa gũbatiĩ, kana watho ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ũguo nĩ kuga twamũkĩre mawoni ma Akenya, tũgĩcokereria rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria. Tũrainĩkĩrĩria ikĩreka rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma. Ingiuga atĩrĩrĩ, andũ aya nyinyi nĩ matete njĩra, gĩtũmi ona mũirĩtu arekĩra gakuo ka nginya haha, agacoka agathiĩ na mena ithe nyũmba na mũrũ wa nyina. Ingiuga tene ta ithuĩ gũtiahanaga ũguo, tondũ mũndũ nĩ ataragwo nĩ nyina na agatawarwo nĩ cũcũ wao. No rĩu andũ a rĩu rĩ, magirĩtie ciana ithiĩ gwa cũcũ wao, na wageria kũmwĩra rĩ, mamu wao arekĩra gakuo kau, mamu wao agekĩra gakuo kau, magacoka makaimania nyũmba. Magĩcoka nyũmba rĩ, na nĩ baba wao na mamu wao, na othe marorete harĩa TV-inĩ na mekĩrĩte tũkuo rĩu. Ũngĩhũra huti nĩ ũkũrigwo kana nĩ nyina, kana nĩ mwana, kana nĩ mwarĩ wa nyina. Nĩ ingiuga tũcenjie mwĩhumbĩre, na ke njuge nĩ nyoraga kũrinũ. Na niĩ harĩa ndĩ nĩ njiraga na ũhoro ũcio mũno. Ngeta mwanake ta ũyũ ngamũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũrona ũtarĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia? Akanjĩra atĩrĩrĩ, we nawe mathĩ nĩ ũkũrire, tondũ ndĩrona ũyũ nĩ mũirĩtu na nĩ kwĩhumba ehumbĩte wega, no nĩ aronania ũthiũ nĩkĩ. So ona ũngĩkĩra nguo ya nginya haha wĩ mũkũrũ ta Nyambura, ũgũtuĩka o mũkũrũ. Na ũgĩkĩra nguo njega wĩ mũirĩtu kana harĩa ũrĩ stage ĩrĩa ũrĩ, ũgũkorwo ũrĩ ũyũ. Ũguni wĩ o mũnene mũno, tondũ ũngĩcũthĩrĩria ciana nyingĩ cia cukuru cia airĩtu thikũ ici irĩ ũgwati-inĩ, tondũ wa gwĩkĩra miniskirt, anake mamarora ũguo makamerirĩria ona matakinyanĩirie mathomo mao. Rĩu koguo mũbango ũcio nĩ ndĩrona kũngĩkĩrwo watho ũcio wa gũkorwo atĩ gũtirĩ mwana ũrĩthiaga na miniskirt cukuru rĩ, ona ũhoro wa raping, ũyũ wa raping wa ciana kũnyitwo kĩa hinya no ũnyie. Ndĩrona mũbango ũcio no ũteithĩrĩrie mũno na ciana citũ nĩ igũkũhota gũthoma na njĩra yagĩrĩire. Ha marĩtwa njĩtagwo Ndegwa wa Kanyi, nyumĩte Mũgũga Kĩamba, ndĩ mũikari wa Kĩamba. Hakwa niĩ kĩũmbe no nyende rĩhiũkio nĩ county, tondũ kũringana na ihinda rĩrĩ tũrĩ, ona ciana ndũmenyaga kana ciathiĩ cukuru kũringana na mĩkĩrĩre ũrĩa itarũkĩirwo, ũkarigwo kaĩ ithiaga gũthoma gũtarũkĩrwo kana nĩkĩ, rĩu akorwo gũtirĩ na discipline band ĩyo yake ya mathomo. No rĩu mekĩrĩte nguo cirathiĩ kũhana ka cihanaine rĩ, nĩ kĩhoto gwĩ county ciothe. Ministry ya gĩthomo ũrĩa tũngĩenda ĩke nĩ ũkorwo wĩ watho kuma cukuru, makanitha-inĩ, kila kũndũ, atĩ mwana waku okorwo nĩ mũrutwo agĩthiĩ university ta ĩyo, he nguo iria abatiĩ gũthiĩ nacio, no ti nguo cia hũra thoni. Mũrutwo agĩthiĩ kĩrathi ona ithuĩ tũgĩthoma nĩ twathiaga na uniform, tondũ rĩrĩa wekĩra uniform nĩ ũronania wĩ serious na ũrĩa ũreka. No rĩrĩa wathiĩ wĩkĩrĩte nguo itagĩrĩire, nĩ ũkũga attract meciria ma mũndũ ũcio ũngĩ, na rĩngĩ ndaima na ũndũ wa kĩmwĩrĩ, mũndũ ũcio ũkamũgia meciria, tondũ ona ta rĩu borithi nĩ ĩragĩkĩra uniform. Ongorwo no kũrĩa tũcabagwo mĩkawa nĩ ũrona andũ mena uniform, ona matereba na makanga mena uniform. Ũguo no njuge uniform, andũ mena uniform ona mũndũ nĩ ahekaga gĩtĩo na akoneka e serious na ũrĩa areka. No kuga atĩ my dress my choice, ndingĩgĩtĩkania na ũhoro wa mũndũ agĩkagĩra nguo o ũrĩa egũkĩenda, angĩkorwo nĩ kĩrathi nĩ athiĩ na nguo decent. Kumanagia na mawoni ma Akenya rĩu tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩra tabarĩra ya bũrũri handũ warũma kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie nginya thaa ici twagĩkorwo tũgĩtiriha. Eni. Na ũrĩa tũgwĩka wanja mbere ya tũtirihĩte rĩ, reke tũhe Mr Mwangi kamweke kĩu, kana mweke ũcio akorwo rĩngĩ agĩtuhĩgĩra ũhoro, atũme ngeithi cigana ũna, na rĩngĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩyonera mwena ũyũ. Ĩni tũkĩrĩkĩrĩria Mr. Mwangi. Tũ maũndũ ngoretwo ngĩthiĩ na mbere ũguo thutha wa gũkora athuri na anake, tondũ ũndũ ũcio nĩguo mũno ndĩrekĩrĩra. Rĩrĩa ndĩrakorire nĩ morĩte nĩ ũndũ wa njohi kana ndĩciĩte drugs icio ciothe, na angĩ ũgakoraga nao ona ti ndawa, mũndũ ũcio nĩ agĩire na trauma. Na Ngai akĩndeithia nĩ akoretwo ahĩtũkĩirie handũ ngahota gũthoma ũhoro wa trauma management. Koguo nĩ ngoretwo ngĩmatara na ngĩmaruta na ngĩmeheria. Ũguo nĩ wĩra mwathani aheire wa maĩ ma muoyo. Koguo maĩ macio manyu matonyaga nginya karakara nginya ngoro na nyama na mĩkiha, mũndũ akagarũrũka agacenjia. Mwĩroreri wakwa, nĩ kũrĩ andũ ndũnganaga nao, ta rĩu ndĩna ciana cia form 4, ndĩna ciana cia form 3, ndĩna kana kangĩ ka form 2. No mũno arĩa critical nĩ acio nĩ erĩ, wa form 4 na wa form 3. Wa form 4 by the way e mũciĩ, ngoretwo ngĩmwethera ũteithio ũrĩa mwana ũcio angĩhota kuma mũciĩ agĩcoke kĩrathi. Ndĩna ũngĩ wĩ form 4, ũcio nake na principal aranjĩrire akamũingata rũciũ. So koguo nĩ ciana cirabatara mbeca, cina gĩthomo, amwe metĩtwo national schools, no documentations ciao nĩ ciagiririe mwana ũcio ateithio nĩ kĩndũ ta Equity, tondũ applications ici ciake gũtirĩ kĩndũ ta death permit, gũtirĩ kana burial permit, gũtirĩ kĩndũ kĩronania mwana ũyũ nĩ wa ndigwa. Na rĩu tondũ nĩ aga kuona heana documents gũkoneka tarĩ ũkora. Ũguo nĩ ndĩrabatara ũteithio nĩ tondũ wa ciana icio, na ũngĩũhũrĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 73 79 88. Kũmĩcokera rĩngĩ nĩ 0722 73 79 88. Ndĩkie njuge hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ ũbataire, we nĩwe we wĩ mwene wĩteithagia kana rũciaro rwaku wateithia. Ngai amũrathime. Ũrĩa tũgwĩka Wanja nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, tũkuga ũhoro nĩguo ikĩreka rĩrĩ rĩkinyanĩre na njĩra njega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, nginya ikĩreka rĩngĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka na gũthiĩ kũndũ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ we mwĩroreri makĩria wĩ diaspora no ataũkĩrwo nĩ maũndũ maya na njĩra ndikĩru. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, tũgĩkwendithĩria wĩroreri mwega na tũkumagarĩtio na tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. O nginyagia mũthenya ũngĩ, bye bye. Bũrũri handũ wa rũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.